hapa akijira, tafadhali ambia Grace na mpigia na uniambie kama amepona. Mundu ucio ni ndamwandikire message na ngimwira pole sana, Grace is missing. Akihurira thimu akijira ngimwira riu ni twagikorirwo tukiaria nake akijira ni akugeria kumurora kuri o inasira kuma ikaraga na guti undu acokire kunjira. All right. Ocio ni sister ya Grace Wajiro Wajiko na meguko na mami wao kuma kuria Nyeri Kiawara. Andu a Nyeri County ni ndamugeithia muno. Kuria Wetemere, sorry. Andu a kuria Wetemere ndamugeithia muno Nyeri County muriega. Ithu tire na oru na nitumwendete muno. Riu ri kuratuika mwiritu uyu ni anyititwo ni murimu wa anemia, na anemia ni kwaga thakame na ni nyita na ni rehaga kindu gwitwo thiurura. Na mwiritu ni ucio wi thiini wa Kameme TV screen gwitwo Grace Wajiro Wajiko, na adome guku mari na kiha kiingi makarigwo mwana wao athire ku. All right, poleni sana. Na oho ndrenda gugucokia imwe kwa imwe kuria kwa kindu gigwitwo haulo. Muthenya wa Saturday ni hari nduthi yathire, na nduthi ino yathire ina shopping voucher. Na muthenya wa muthi kwina nduthi ina shopping voucher ya shilingi 10,000. No ndrenda we wike ni kuoya thimu yaku uigire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 77892, account name wandike ritwa bike, ucoke romanirie na bidi yaku hare ha amount wikire shilingi 20 peke yake. Na kwa muhiano mundu uria wathire na kiria na bike muthenya wa last Saturday yathire na 2440. Koguo riu wekire kirio ngika no uthakire the waicio na ukorwo we mundu wi chonjo. Rekere ugutume thiini wa lipa na M-Pesa 77892, account name wandike ritwa bike, ucoke haria ha amount ucoke romani na bid yaku na toiga eno yathire na 2440. Riko ongebidira the waicio ru gatagati uguo ri ugukorwo we mundu wi cho no ugucanura ndiragucanura. Haya 77892, account name wandike ritwa bike, ucoke haria ha wikire bid yaku amount wikire shilingi 20 shillings only ukorwo we mundu wi chonjo. Haya nidirona message nyingi he mundu wajira umoja gutiri na thitima ni gwenda umanyithie ni umoja mwena uriku tukorwo tukimenya ni atia. Asanti sana kuria Juja Farm murajira mukiri chonjo guku no buranene. Asanti kuria Mwireri mwi chonjo burane yurite kitoro ni utikire kwa nyugo kiura witeithie. All right chano ni dona fiu we nawe kaithitu gaka. All right, leo koguo bururi Ngai ni atuhete bura na gutire mundu ungehota kuria bura tiga Ngai nowe ungika maundu macio tukagoca ritwa riake. All right, leo gicoka mwena uria wa kuria Wetemere tondu twina andu a Wetemere ndenda nie ndige ndagubanga uria ugwika niguo wone kimanjika kia mbeca kia kwambiriria muturire mwaka uyu tukirikiriria ukorwo uretwo millionaire tondu we ni urandikirwo marua meru makaja maria matene. Urira gutuma thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 696915 696915, account name wandika ritwa Kameme, amount wekire shilingi 100 tu peke yake, maundu maku maikare mechonjo thiini wa screen ya Kameme TV. Paybill number onero kanio 696915, account name andika ritwa Kameme, amount 100. Ni ukuri andu megukorwo mari mugwanja 300,000 Kenya shillings, andu 20 mena 10,000 umwe niwe urithi na shilingi 500. Right, riu ndenda we wijika kamwe ni tondu marua ni mandike. Riu we niwe ukwenda gwika atia uria riu we niwe ukuoya ikinya. Haya reke njoke mwena uria wa Wetemere. Riu ri my sister, riu ri horo cio ogikinya hau mutikire mwakigwa horo wa igi Grace Wajiro ringi na mwiciragia atia niki gwathire na mbere?
niguo ngukwiraga hari mundu ucio wetaga pastor ni twacemanirie nake hau Mama Lucy na ndamuhuragira thimu ngamwira ni nguka ari pastor wa Grace no ndirenda guka nigetha ndore Grace mwana ucio wa Mama Lucy na no wanjira mugithia ati ni akumurora Nasra riu rire tuthie turikitie riu rire akinjira gutiri handu aramuona na ni athie Mama Lucy guothe na gutiri handu aramuona no ni anjirire tuokari ngimuhurira thimu ngimwira ndi hau Mama Lucy na ni okire pastor okari ahurire thimu akinjuria inyuire muri igana ngimwira ithuire turi atano o hindi ngimwira turi atano riari thutha wakwa agiuka akinjira okari ungitwika suspicious tondu ni ndaiguire ta namba ĩrĩa thire off ya Good Samaritan neno ya pastor uyu ni ndaigua tari mundu umwe ngwaragia nake na the moment ĩrĩa yathie off nirio nake ahura thimu na umirira riu oka hau pastor ngikimuri uhoro wa Grace riu tondu ri pastor wa Grace ngwiciria nwirite wa shirika aku nigetha mamwethe ngimuria kanitha yake koragwo kwa kinjira we wachana na kanisa yangu akimuria Grace mwirigaine nake ri akijira mweri 15 the same date Grace orire ati Grace ni athire gwake mweri 14 utuku murwaru na nduthi na akimwira pastor ndirenda uhoere ati akimuhoera na akimwira ati akome hau giti-ini mweri 15 akimwira okire ati athi kwa Pius Muiru riu mweri 15 icio Grace adisapire urera kuria atiriri mwiciragia atia ni uria ndiciragia ri kuringana na uria ndaririe na pastor ucio ri ndonire ari behind kura kwa Grace na kiuria giakwa ni atiriri hau gukorwo mundu uyu ti pastor ni kwitare ta pastor tondu twathie borithi ni oririo wewe si pastor na thimu-ini yake yoyo ni borithi ni akorirwo athreatenete Grace akimwira lazima utanisaidia na ke Grace akamwira siwezi kukusaidia juu pesa yangu napata kwa shida sana. Na that means ucio ti pastor wario mundu mukora ni mukoro no mundu reigirira ritwa ria pastor riu ri mundu ucio ri anyitwo gwathire atia anyitwo ni thigari ri tondu ni nderirwo ni thigari ngerie kumwira tucemanio hau Mama Lucy na agiuka na akinyitwo anyitwo ni twathire Kayole na twathi Kayole pastor kiria OCS akimwira we hata si pastor na we uko na mambo mengi sana akimwira aguturifa kwa DCI kundu gwitagwo Matopeni twathi kwa DCI muthenya uyu ngitukirwo tuke tuthi kwa CID twathi kwa CID ri tugithi kwandika statement tugiuka ri CID uria wale nake atwiri atwezi shika huyu mtu ovyo ovyo juu hakuna evidence after kahida kanini tukeigwa ni mamurekia so tutia ino hoti ungi twatikeire maundu wao alright rukano rwa muiretu witagwo Grace Wanjiru Wanjiku muiretu ya haha sister yake na nyina akiri haha nyina wa Wanjiru riu ri rukano ru uguo waigwa muiretu waku atariria niguo gwathire na riu ri ni hinda we rirathio riu ni tuthiete o hakuhi oro mwaka mwana riu atarionekana na gutiri undu ungi muri mwaigua na riu mugithinikania ro uguo kihithirania ndeto yanyu igikio uguo na igikirugama riu ri undu ya tugwiga gutiri undu uremaga Ngai githete guo riu ri muguretwo Grace Wanjiru Wanjiku mbica yake ni twamekira thiini wa Kameme TV na ni njui Ngai ni agwika kiama ndenda waririe mwariguo na mundu uria wothe agikorwo ena mwana waku mwire we gwa Kameme kayo ka muingi agucokeria mwana atige gukunuha na atige gukugereria ruo-ini haya ndenda warie urio hau Grace ndakuhoya kuri ungikorwo uri uke na eko hine kuri handu wahitiirio mundu o wothe no akorwo aherete no ndakuhoya witikire guka na nigetha tucoke tugie na thayu sister Grace haleluya Grace odorege da ukwera ni please ucoke tuma ni tuherete muno na tukwendete muno Grace na mwana waku twi nake na ni akumisaga muno na ni atwikiraga kieha
harä å ngä korwo rä please å menye twä bamĩrĩ yaku nä tweherete må no ma wä tä kä re gå ka no nä bamĩrĩ ya Grace hena kä ndå kä ragamba alright rä u må ndå gwä two Grace harä a å rä må ndå å yå wetagwo atä Etaga Hasani må kuhä må kuhä okay namba yake mwä nayo ndi nayo ona ĩrĩa ĩngĩ ahuria no thutha ndĩo nayo Jega okay na nĩ ingĩraga tondũ ĩyo ĩrĩ hau kĩanda ya mweri mũgwanja nĩyo last rĩa ahũrĩire nayo agĩkũhũrĩra nayo akiuga atĩa rĩrĩa njũragia ũhoro wa Grace waikarire atĩa ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ tũrĩ twamenya ũhoro ũcio nĩ wariganĩire okay nĩ twarigirwo nĩguo aya ĩno namba nĩ tũgũikara nayo na ithuĩ nĩ tũkũmĩneana kũrĩa yagĩrĩire tiguo no mwĩnenge hau kana gaka no kũkenayo twĩnayo tũgũtigwo na gaka alright ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na twĩna bamĩrĩ ya kuma kũrĩa nĩ wĩtemere rĩu rĩ ndĩrenda mwĩke ũguo mũcoke mwena ũrĩa nĩ mũkwĩrwo nĩ mheshimiwa no Ngai ndĩrenda twĩke na Ngai nĩ agũteithia gĩthe tiguo na mũthiĩ mwĩyũmĩrĩrie na mũmenye atĩ wĩra nĩ twatigĩra Ngai na Njanjo tiguo alright thank you so much ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo kameme kayo ka mũingĩ na kameme TV tukimemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street arĩ mweri 2 mweri wa 2022 ũguo nĩguo gũkĩhana Grace Wanjiku we ũgĩthikĩrĩria ũraigua ũreciria atĩa meciria maku marakwĩra atĩa ndeto ĩno yothe twaheo na ĩno twaigua ya mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Wanjiru na nĩ harĩ mũndũ atĩ njeretagwo atĩa Hassan Mukuhe ni njui ni ũratũigua asante sana Hassan Mukuhe ni njui ni ũratũigua na agĩkorwo he ũndũ ũyũ ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Grace Wanjiku no twende ũtwarĩrie mbere ya ikinya rĩngĩ tũkĩoete aya rĩrĩa tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ njui nĩ harĩ mũrwaru ũngĩ nake tũkũmunda cindano ya Njanjo aikare achangamkĩte mũrũgwĩtwo Raphael Munge wa People Daily aroiga I wish my daughter Monica Jerry Munge a quick recovery. She is admitted at War Memorial Hospital Nakuru. Remember you were the MC darĩ MC wohiki wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ mũirĩtu ũyũ wa Munge wa People Daily. Quick recovery na twatũma kiugo twaiga ahone in Jesus name. Alright, nake mũndũ gwĩtwo George Raphael Munge ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo George Kagima na nyina wa Wangari mekũrĩa Gacura na Kĩhara Wotugi na brother yake andũ acio othe magaithio Nakuru County you're well represented nĩ mora wa upendo onawe ũgeithĩkire ro hau rĩu rĩ ndete ndika nĩ wamĩigua we atĩ mũirĩtu agaiki na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ andũ gũkũ Nairobi mwacemania na andũ we ũkoragwo we tiga gwĩtĩkia andũ mũno mũrũ gwĩtwo Muthoni na nĩ ndĩrokire Nairobi oro ũguo imũndũ ici wona gũkũ ũguo ingĩcia kaingĩ ũkamenyaga nĩ imaramari ndũĩ mũndũ oimira kwao nĩkĩ ka atigire oragana nĩ kũrĩ mũndũ wathire kana atigire akĩya ng'ombe nĩ kũrĩ tangĩ na erĩga gũkorwo aethagwo akoretwo manyita bunda na gũkũ kĩrĩa Murang'a nĩ andũ no gacoka aikarĩte haha ũguo aikarithĩtie ũguo na nĩ mũndũ mwega no atũraga ethagwo namwe rĩngĩ they are potential criminals ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke nĩ woka gũkũ Nairobi ũgaikaraga tiga gwĩtĩkia andũ oro ũguo ati he is my best friend he can take a bullet for me ateki bullet yumĩte ku where these are scammers tondũ rĩu mũirĩtu ũcio ndĩrarora ngona message icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa thimũ yake na tũgũtirikana na ciro ũyũ atĩ aramũtindĩkĩrĩria
na mwiri tu cio gacoka kora riu nyina na ndo matura moruraga nini nyenda ni gwenda we woka guku kana we ukure guothe woikaraga tia gwihokaga andu oro uguo ukimahinguragira ngoro ukimonagia maundu maku mothe apana na iro cietagwo kia wara ino niyo kia wara area nene muno gukwenda guthio kahora maitho thie uikare gitikira kimwe na uri ungi ni hari aciari maingira nao ni njui mari ona rubo oro taru ruma na muciari ucio uma haha no ni njui ngai uria woyanaga na uria liftaga burdens ni ku lift burdens ya ciari aya mokite guku riu ri ndenda gwika uguo we ingotore ciaku ri uria ugucikarira uigire thiini wa lipa na M-Pesa pay bill number ni on 696931 696915 doiga ni ati hado gwete kitu takeu doiga 696915 uguo niguo ni doiga ite riu uguo hau uguo TV ni ndetiguo ni ndagweta 696915 account name wandikaritwo kameme amount wikire igana rimwe maundu maku maikare mechonjo mundu gwitwo Peter Mbogua ucio ni umwe waria mamukirite ciringi 10,000 riu acio ni mamukirite andu eri na riu wendenda we na we farafarie ni tondu 300,000 ni igwetereire ona ningi mbeca ingi ciringi 500,000 ni igwetereire 500,000 ni cia kurikiriria biu aya ndenda we ikie gwe 696915 account name kameme amount igana rimwe all right asante sana riu message iria ndiramukira ni ati bururi ni kurangite na mbura ni yurite gikonyo wa thoko ya Kayole ni kurite all right asante sana na ngai witu akiri mwega mundu gwitwo Peter Karwege aroiga kama kizmekuo muno Karwege kwanyu ni kurite ta njira ende kumenyithania na Karwege mundu gwitwo MC Itoero ndiria uria mbiria gwaka nitiguo uga amen ni uri aka no wathire uthoni ka wari uthoni kana wari wiki ku Gathure niku Gicugu no warutire wira wega no warehirwo no warutire gicunje gia 10 muthoni ni arutithio uyu aya ndakwirire wa gucoka kuruta mawira no kwaga mariakaga ugaikara uconetwo neini aigua chano ukaruta gicunje gia 10 ona muthoni twi hamwe riu ri ndira tucoke mwena uria no tutana coka mwena uria ndira kumaririkania ati kwina nduthi ina shopping voucher ya 10,000 thiini wa thoko ya Haulo na horirikane twina nyamwira ita tuk haria nja no riu ri nduthi irathie thaa 3 na igukorwo na shopping voucher na haha thutha ya ciringi 10,000 na ni kaundu kahuthu muno uria ndenda we wike na ndenda gugucanura iria yathire ya Saturday yari 2440 ya iyo niyo yari bid yake riu ri no uthakire gatagati ka 1,000 na 2440 ndira gutuma thiini wa lipa na M-Pesa pay bill number 77892 account name wandikeretwo bike ikira bid yaku hari ha amount wekire ciringi 20 peke yake 20 shillings just imagine ukoro we na indo icio ciothe we ukoro muturire waku we sorted tuthii mwena uria mundu gwitwo Chalo maitu we mwega ndi mwega uhoro waku mwega muno umite ku nimite Nyandarua witagwo Jeri Njoroge haya abawi mwega ndi mwega muno witagwo Stephen Kamau wa bio Stephen Kamau bio kwanyu niku gwitu ni Githunguri kia Wairera umutumia gwetwa Jeri ni umwe ndi mwe muno miaka mingi uyu no uyu ri ni mutumia wa mama uria maciaranirwo na my mother okay koguo ni tata wanyu ni tata witu riu ri wakirehe tata ndamurehe ni undu wa uhoro ria egukuhe tata uyu ni tata wa Kamau riu ri Nyandarua uraimire ri Nyandarua ndiraumire ira ni unatigire kwina dalili ya mbura gutirari riu ndiramanyithio ni kurite ngai aroneneha Githunguri ni kuoraire ndeire kuoyo ni kurire ku ni kurire riu tugicoke mwena uyu niki gia kurehe na we mumaku
njũkĩte gũkũ ĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu wakwa woririo gwĩtwo Peris Wanjikũ. Na wewe wa gũciarwo rĩ? Niĩ mwaka yakwa ndaciarĩtwo 40. Ĩĩ. Koguo ũcio ena mĩaka, Ngai nĩ akũrathimĩte ona mĩaka yaku ĩigana ona. Ĩĩ nĩ mĩaka igana mũndũ gwĩtwo Kamau? 82. Na nĩwona ũrĩa Ngai akũrathimĩte? Niĩ nĩ ũranyona? Ĩĩ nĩwona nginya maitho maku me sawa? Na Ngai nĩ agũgũtũria muoyo. Na nĩ ekũnyongerera. Wĩna hinya. Rĩu rĩ, ona mũkĩhanaine ta rĩrĩ, ta mũrĩ arĩ kana rĩu rĩ, mũirĩtu akĩũra. Mũirĩtu ũgwĩtwo ũ? Peris Wanjikũ. Peris Wanjikũ. Peris Wanjikũ rĩ, ekũra rĩ? 2010. Peris Wanjikũ rĩ, nĩ waku wa kaigana? Wa kanana. Wa kanana. Peris Wanjikũ nĩ wa gũciarwo rĩ? No njũririe. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ta warĩ ũguo. No kana arĩ o mũndũ mũgima? Ona nĩ ahikĩte. Nĩ ahikĩte. Ona nĩ arĩ na twana twĩrĩ. Rĩu gwathire atĩa? Gwathire atĩrĩrĩ, Peris Wanjikũ nĩ mathiĩte ũguo ta makũhĩtahĩtania na mũrĩa makĩrĩ nake, na nĩ mekĩte ũhiki. Rĩu akĩhana toka na wĩra na kũu Eldoret. Agĩcoka akĩenda gũcoka cukuru akongerere gĩthomo gũkũ Limuru gwĩtagwo atĩa? St Paul University. Nĩguo ũguo. Rĩu rĩ, mũthenya wa mĩthenya rĩ, akĩenda gũthiĩ kwa mũthuri mũthenya wa Jumaa gũkũ Gĩthũrai. Rĩu athiĩte Jumaa atĩ acoke cukuru Jumatatũ rĩ, ndacokire cukuru. Haya, rĩu rĩ, mũirĩtu agĩthiĩ, rĩu akĩaga ũguo. Akĩaga ũguo. Na kana karĩa akĩrĩ nako kanini rĩ, arĩ na kana kanini ta ka mĩeri 3. Tũkĩigua kana gatiorire. Kana rĩu kathire kũ? Rĩu niĩ ndiũĩ. Atĩ kana gatiorire gakoragwo nao? Gatiagĩtigirwo kũu athiĩte kwa mũthuriwe. Okay. Na mũthuriwe ũyũ agwĩtwo ũũ? Etagwo Bandia Kariũki. Kwao nĩkũ? Hĩndĩ ĩyo marĩ Gĩthũrai gĩtiĩtagwo 15 kana Gĩthũrai 44 kĩrĩa gĩ Kiambu. Manyarĩ kĩrĩa gĩ Kiambu rĩ nĩ 45 kana nĩ 44? Anga nĩ 45. Nĩ 45. Nĩ 45. Rĩu rĩ, gũtirĩ Gĩthũrai 15 no ngũcio no rĩ kũrĩkia. Ũrĩa iragayanio nĩ gũkũgĩa. Rĩu rĩ, na Obadia orio ekuga atĩa? Tũtiarire tondũ ona ndarĩ anjĩra ndĩ haha ũmũthĩ harĩ we, ndarĩ ahe riboti ĩyo. Atĩrĩrĩ Kamau, Obadia rĩu werĩ, nĩ mũrĩ mwakĩaria agĩkiuge no mwana akoragwo na Obadia? Mwana akoragwo na Obadia, na Obadia reke njuge tũtirĩ twaria nake, na reke njuge he cousin yakwa mwanake wa tata ũyũ ne haha nja, na njuge nduĩkĩte involved mũno tondũ tarĩu maraire gwakwa na matikĩũĩ Nairobi wega. Rĩu no moka ingĩ marehire. Rĩu Karanja nĩoĩ maũndũ maingĩ tondũ nĩwe ũribote wathire kũripoti kũrĩa borithi. Na niĩ hĩndĩ ĩyo cousin yakwa ekũrĩ ndĩikaraga gũkũ ndarutaga wĩra nja ya bũrũri, no ndokire nderwo nĩ orire. Rĩu ona kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ, Obadia ũyũ rĩ, tondũ mũtumia nĩ wake rĩ, nĩ onanirie gũcugurika atĩ mũtumia nĩ ora na ndaronekana kana kĩndũ ta kĩu ona gũkinyĩra family? Reke njuge atĩrĩrĩ, Obadia ndacontactire mũndũ ona ũmwe witũ wa family itũ. Instead acontactire mũndũ wetagwo Muhea, Pastor Muhea. Pastor Muhea arĩ mũrata wa my uncle, rĩu my late uncle, akĩmwĩra mũirĩtu ũcio mũtumia wake nĩ orĩte. Rĩu Pastor Muhea nĩwe wacokaga kwĩra Karanja
Karanja rĩu wĩ haha nja nĩgetha rĩu nawe Karanja akĩre tata na akĩhũrĩra thimũ kũrĩa ndarĩ na ngĩũka tũgĩthiĩ borithi. Alright, rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Njeri wa Njoroge rĩu ruo rũrĩa mwene nĩguo na mwana ndarĩ onekana na ndũrĩ waigua ũhoro wake na Obadia ndegũgĩũka agĩkinya mũciĩ no korwo andũ nĩ makĩhĩtanĩtie ũka gũkiuga atĩrĩrĩ mwana rĩ inyuĩ no mũramwetha ithuĩ to nĩ mũramwetha na nĩ ndĩramwetha na mwena ũyũ ndarĩ oka mũciĩ ona thimũ mũndũ gwĩtwo Obadia Kariuki no nyende contact family ĩno mũnyitanĩre tondũ in one way or another rĩu nĩ mwanyitanire agĩkorwo wĩna mwana ũreta mũtumia ũcio rĩ nĩ mwanyitanire na agĩkorwo mwahĩtanĩtie rĩ rĩu he handũ hokaga andũ makamba makaiga itherero rĩao kandoe magathiĩ na mbere rĩu rĩ nĩ ndĩrĩa ngwenda gũkũra nĩ ũgũkĩte na mbica yao mbica yake haya mbica nĩ ndĩrenda mũndũ gwĩtwo atĩa Karanja kairĩ tukauge gwĩtwo Valentino Tiko Valentino njikĩria mbica ĩyo thĩinĩ wa Kameme TV oro rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩmĩona mũndũ gwĩtwo ũyũ nĩwe brother yake rĩu rĩ brother ya mũndũ gwĩtwo Paris Wanjiku rĩu nĩ ũripotete ngwenda mũcenjanie itĩ icio nĩ ũndũ wa kunderu mũndũ gwĩtwo Wanjiku nĩ orire 2010 na rĩu rĩ njũria Obadia nĩ arĩ onania concern hĩndĩ ĩyo na rĩrĩa orire rĩ itakũmũpush twamũpushaga gwetha Wanjiku na incidentally nginya ũrĩa ahũrire riboti atĩ my sister nĩ orarĩ ndatũhũrĩire ũmwe wa family ahũrĩire friend pastor na kuma hau twakeria gwetha mbica nĩyo ya mũndũ gwĩtwo Paris Wanjiku na thomagĩra St Paul's University na orire mwaka wa 2010 na brother yake ĩgũkũ mũndũ gwĩtwo cousin yake ĩgũkũ cousin na twĩna nyina ĩgũkũ na tũragĩtuĩka da contactire niĩ no nyende kwa Obadia hĩndĩ kuma hĩndĩ nĩ mũrĩmoria nake kuma hĩndĩ ĩyo twarĩkia gwetha Paris yaga 2010 tũtirĩ twaranĩria nake mwana eho mwana ũcio arĩ mũnini atigirwo gwake rĩ kwĩ hĩndĩ ndahũrĩirwo thimũ last year na kairĩtu kaugaga nĩ sister ya kau kangĩ na kakauga karenda kwaria na mwarĩ wanyi rĩu ndageria gũcokanĩria maũndũ macio ũrĩa kũrendwo rĩ tareke njũrie kĩũria mũndũ gwĩtwo Wanjiku rĩ nĩ aciarĩte ciana ingĩ arĩ na ciana igĩrĩ na Obadia maciarĩte na Obadia na ũrĩuga ka 2010 nĩko karĩ kanini kau nĩko karĩ kanini kamĩeri itatũ no ũyũ kũhũra thimũ rĩ nĩ karĩkũ nĩ kau kanini kakahũra thimũ karauga karenda kwaria na sister na mwarĩ wa nyina na ũkarigwo kagwathia ta ndathikĩrĩria mĩario ya mwana ũcio rĩ kaigua ũcio ti mwana wa mĩaka around 10 kaigua tarĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũnene mũno ta mũirĩtu mũnene rĩu rĩ ũgĩciria nĩkĩ gwathire na mbere niĩ ndingĩmenya ũrĩa gwathire tondũ maũndũ ma hitho matingĩmenyeka no mũthuri ũcio wa Paris nĩ ũrĩa gwathire nĩ amenyaga ũrĩa gwathire no gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na Ngai nĩonaga nginya nduma-inĩ na ũndũ ũrĩa tũkugĩra haha tũkuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũĩ ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio kũrĩa rĩ tũthikĩrĩirio nĩ mamirioni ma andũ twĩna ihoya mbere ya Ngai mũndũ ũcio aroaga thayũ agĩe na gĩthagathago nginya tuone mwana ũcio mũndũ ũrĩa wothe ĩna information ya mwana ũcio wanyu Paris Wanjiku agĩe na gĩthagathago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ agĩe na ũhoro wa kumbũrania Ngai nĩ oimbũranagia twana andũ moimbũranĩtio na makoneka kũrĩa marĩ cũcũ ndenda warie wĩ hau wĩta Wanjiku waku o hau ũrĩ warie wĩta Wanjiku waku niĩ ũmũthĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme na njũkĩte gwĩta Wanjiku rĩu ndĩrenda wĩke ũguo rĩu wanjĩrĩrie na Wanjiku ũmwarĩrie na tarĩ thimũ ũraria nayo tondũ rĩu ĩraiguĩkana kũndũ kũingĩ na mũndũ ũngĩkorwo wĩna Wanjiku atige gũgũteca mũndũ ũyũ Wanjiku harĩ ũrĩ rĩu wambĩrĩrie warĩrie Wanjiku mwĩra Wanjiku ndĩ gũkũ gwa Kameme haya mbĩrĩria Paris Wanjiku ndĩ gũkũ gwa Kameme
ngĩenda twaranĩrie nawe wĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩndĩrakwenda ndĩna maithori maingĩ kuma rĩrĩa ndakwagire na nĩwatigire ciana ũgĩcitua ciana cia ndigwa ndĩna maithori maingĩ Wanjikũ harĩ ũrĩ wĩyumĩrie twaranĩrie na one ciana ciaku. Wanjikũ harĩa ũrĩ na hangĩkorwo he mũndũ ũĩ Wanjikũ kũrĩa athire nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhoro ũcio ithuĩ twaũtigĩra Ngai. Ngai ũrĩa wanatũma nginya andũ manora mĩaka 40 monekane. Ngai ũcio nĩ egũtũma kũgĩe njĩra na kũgĩe ũtheri na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ. Na tũkaria ũhoro wĩgiĩ next ihinda ta rĩrĩ nĩguo tũgakorwo tũĩ twĩna ũhoro na twĩna ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na wendo kuma thĩ ĩno itonete Wanjikũ Ngai arokumio. Amen. Sandi. Rĩu ndĩrenda mume mũthiĩ mwena ũcio mbica nĩ twatigĩrwo na nĩ tũkũmwĩra maũndũ marĩa mangĩ tũgũkorwo tũgĩbatara tũtikugĩra haha tondũ Ngai witũ akĩrĩ ho na mũthiĩ na mbere na kũhoya. Na rĩu kwenda maitũ rĩu ũkome wega ũgakoma wega ta kana na ũkarĩa ũkahũna tondũ mwana nĩ tũrĩgwĩtĩra githĩ tiguo. Haya, thank you, God bless. Gũkũ nĩ kwa kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũtigĩtie oro ndagĩka 3 nĩguo mohoro ma thaa ĩmwe mathomwo. We kũrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ no nyende ũige mũtumia ũyũ wa nyina wa Peris Wanjikũ mahoya-inĩ tondũ andũ nĩ macemanagia ciari nĩ macemanagia na maũndũ. Mũtumia ũcio angĩrĩ na hinya mũno korwo gũtirĩ na kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio tuona she is 82 years 82 na arĩ ona hinya mũno ona arathio wega mũndũ wĩna hinya mũno na anonania ta arĩ 60 years. Na tukiuma ona ũngĩ ũcio wake ũrire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kayole Nasra na Ngai witũ no egũgĩtuonia njĩra. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania ihinda rĩa ing'oto rĩrĩ hakuhĩ rĩu gũkinya rĩa andũ mambĩrĩrie kuona ing'oto ciao. Ngũririkanie kwĩna paybill number nĩyo 696915 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩra 100 kaya ngũcokerere rĩngĩ 696915 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩra 100. Kwĩna ahotanĩri 7 a 300,000 Kenya shillings. Mũhotanĩri ũmwe nĩwe tũrĩrĩkia nake wa 500,000 Kenya shillings. Kaĩ Ngai atangĩgũikia gatagatĩ-inĩ ka andũ aya. All right. Rĩu ni ũguo nĩguo nguga na rĩu kazi ni kwako. O rĩu ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra noguo mĩeke yaku. Ikara haha thĩ maitũ mathati mega. Noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. All right. Gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya Njanjo. Aya. Twĩna mũgeni waingĩra oro rĩu na njega nĩ ũkĩra mwega maitho. Nĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Wĩtagwo? Wĩtagwo Margaret Njeri. Kuma kũ? Wacege. Kuma kũ? Kuma wĩtagwo Girigiri mwena wa Iburu. Karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ? Ndarehwo nĩ gũka gwetha mũirĩtu wakwa worire. 208. 208? Mũirĩtu ũgwĩtwo ũũ? Wĩtagwo Jane Wanjikũ. Jane Wanjikũ Wacege. Wanjikũ Wacege. Orire 208. Nĩkĩ gwathire? Ahikĩtio nĩ mũndũ Naivasha na mũndũ ũcio amũgĩrĩte o mũciĩ. Rĩu amũgĩra mathiĩ na amũgĩra baba wake mwĩra athiĩ ũgĩre aciari aku nĩgetha tũmenyane. Ndingĩkũne mwana wakwa ũguo. Arĩ mũkabira ũrĩkũ? Nĩ Mũgĩkũyũ? Mũndũ ũcio arĩ o Mũgĩkũyũ. Mathiĩ nake rĩu ngĩmera mbai mũmũtige mũgĩthiĩ mũgĩre aciari. Mwanake akiuga ĩhĩ o ũguo tuoka rĩ reke tũcoke nĩ tũgũcoka tũke na aciari makĩheo wiki ĩmwe. Maninire mĩaka 3 tũtarĩ twamona. Magĩcoka magĩũka? Matiokire. Mũirĩtu nĩwe wokire. Oka rĩ akiuga acio ana matiendaga gũka. Rĩrĩa agĩire kana ka mbere rĩ
Gicoka ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu ũngĩ itoĩ akĩnjĩra mũirĩtu waku nĩ arorire ndaramenyeka kũrĩa arĩ no kana nĩ niĩ ndĩ nako. No kuga hĩndĩ ĩyo nĩ mũirĩtu wohanaga njuĩrĩ caruni. Mũirĩtu ũngĩ wohanaga njuĩrĩ caruni na niĩ ndiamũĩ na akĩhũrĩra thimũ. Ngĩmũria iwe ingĩkuona atĩa ĩhĩ ũka Naivasha wacuka ngari nĩ ngũkuoya na nĩgetha twarie. Niĩ ndathire nginya kuo. Akĩnjĩra ndamuohaga njuĩrĩ aikarĩte haha ngĩmuoha njuĩrĩ agĩcoka agĩthiĩ. Na rĩu athiĩ-rĩ niĩ ndiamuonire rĩngĩ na agĩtiga mwana haha ngĩmwĩra akĩrĩha mwana no ranjĩrie wĩna mwana. Akĩnjĩra mwana nĩ aroirwo nĩ ithe. Kaĩ ũĩ ithe? Hĩhĩ ndimũĩ no mũndũ ũrokire arauga nĩwe ithe wa mwana na ndĩramũne. Ngĩkĩmwĩra rĩu mwana nĩwe ũgũkĩnengera. Twathire kinya borithi. Rĩu twarangia ngĩcoka niĩ nĩ ndonire mwana. Mwana ekũ rĩu? Mwana ndĩ nake na nĩ arekire 18 na aragimara nĩ kahĩĩ. Rĩu nyina nake? Nyina ndirĩ ndamuona. Ithe wa mwana nĩ ũkũmuona? Ithe wa mwana hĩndĩ ĩyo ndamũria mũirĩtu athire kwa akiuga niĩ ndiũĩ atĩ amũtigire ũrĩrĩ. Mũndũrũme arauga amũtigire ũrĩrĩ. Nake orĩire caruni. Nake ũyũ ũngĩ akauga orĩire caruni. Kinyĩra hau. Rĩu ndĩrenda tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina. Na nĩ ngũcoka ndĩkie ndeto yaku. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega. Dan Wainaina nĩ aingĩra nĩguo tũthome mohoro.